Okay. Yes. Njĩtagwo Wang'ang'a Thena. Nĩ ndona mũthuri ũgwĩtwo Gĩtaũ Exhauster. Kairĩtu gakora iguanĩte ta karucĩ kũrĩa twamenyanĩire nako kanitha-inĩ. Yes. Koina ndaina gakĩũra gakena ndai kamĩra kũruta ũira mwĩrĩ ũkega. Thank you very much. Uka ukatunyete. Njĩra tu nĩũgũka ndarĩ na ndũkahenie tũraranie hamwe ũnjugĩre kwaheri na ũnjiarĩre kana na Ngai atũteithie gokege kahĩ ndakona ngahorera. Bishop. Aiyo Mary teacher. Thank you very much. Na ndũkũrwo thomi. Hello. Mama rĩtwa njĩtagwo Bishop kuma Kirinyaga na ndĩmũinĩre rwĩmbo ta rũrũ. Bishop wa wanja ngarona na ruo rũingĩ ngĩrĩrĩra wendo warĩ wa Mary Atieno. Thank you, Bishop. Mũtugu mũirũ mũnene kwarĩ mũnyaruo. Thank you, thank you. Aya. Njĩtagwo Gĩtaũ Kĩoi na gũkũ ndĩ mũciĩ ona kĩũrũkĩtie kũhurũka njĩtaga nko na nyitaga nyĩmbo cia kũgoca mwathani. Wacokerio ihoyo tũirĩoyaga ruta igongona rĩa gũcokia ngatho. Thank you. Asante. Aya. Tanzira unyendeireke switi waniĩ tanzira unyendeireke ndĩkĩmenyerere. Very Njĩtagwo good. Anita Buto Ehe. na rwĩmbo rũu rwakwa part 2 ĩinĩtwo nĩ Kĩoi Junior ũhurũkĩte haha. Ngai aromũkomie kwega kuraga. Thank you very much. Aya, maya nĩ ma DJ. Ehe, ukai ma DJ. Ukai haha. Inyuĩ inyuĩ mũtũtukanagia, mũgatutukanagia nginya. Mũrĩega, njĩtagwo DJ Ngaroia Junior. Ah, njĩtagwo DJ Badge. Maina kana mathikaine. Maina. Na tũcemanagia mũtambo-inĩ wa Gũkena FM. Thank you mũno. Thank you very much. Rũrũ wega DJ Badge. One DJ. Ero mixaga nyama. Njĩtagwo Uncle Wete na mixagĩra kũrĩa Homeland TV. Ĩĩ, no mixaga kĩ mĩtura. Mũrĩega. Tũrĩega. Njĩtagwo Mwangi kana DJ Mwas. Mimi ndio official DJ wa OJ. Na ũmũthĩ hwaĩ-inĩ tũrathiĩ OJ. Nĩ niĩ official DJ. OJ Haya, Kingdom. very good. Yes, thank you. Rĩu ndĩrenda nĩgetha ngĩrĩkia ndĩmũrehere mwanake ũrũgamagĩrĩra jeshi. Twende kazi. Cheza, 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 cheza. Jeshi mwalimu kukanane mwenye Jeshi mwalimu kukanane mukomie. Aiki haya meukuma najua. Aiki haya meukuma najua kaine. Kaine gaka, kaina mataine, kaine karia, tete mataine, kaine gaka, kaina mataine, kaine karia, tete ma. Thank you. Reke twĩre nĩũrathiĩ na ihenya ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai Kĩoi witũ nĩũrathire na ihenya ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai Kĩoi witũ nĩũrathire na ihenya Dadi witũ nĩũrathire na ihenya. Gũtirĩ mũndũ ũrokaga kĩrona ithuothe tũhoyaga tũthereme tũrere ciana itũmorwo nĩ hinya nĩkĩ gĩtũmaga mathiĩ na ihenya nĩkĩ gĩtũmaga mathiĩ na ihenya ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai Kĩoi witũ nĩũrathire na ihenya ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai Kĩoi witũ nĩũrathire na ihenya. Mũrĩega inyuothe tũgeithanie ũguo rĩera-inĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ ndirĩ na ciugo nyingĩ cia kwaria tondũ ndeto cia Kĩoi cianario nĩ ikwario na nĩ ikario na ona mũngĩaga kũnjĩtĩkia na maũndũ maingĩ he kaũndũ kamwe tu ingĩmwĩra ga Kĩoi na arĩa me hakuhĩ nake nĩ mamũĩ. Ngoro ya Kĩoi nĩ ngoro theru mũno na Kĩoi nĩ mũndũ ũrĩa ũdicavĩte maũndũ marĩa mothe mega. Ndamenyire Kĩoi mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru na nĩndirikanaga he hĩndĩ ndaikaraga gwa Kĩoi nyũmba like an year na ngĩgana rũgano rwakwa rwa kũina nĩ njugaga nĩ ũmwe wa andũ arĩa manyitĩrĩire na gũbundithia ngita. Ũguo no njage ũmĩrĩru mũno wa kũrũgama handũ haha no Kĩoi witũ Ngai Mwathire na ihenya Samida Thĩna ya Ngai ĩrĩ indo cia bata thahabu na betha icio nĩ cia goro no itingĩkĩra mũciari wa mũndũ gũthiaga atĩa magathiĩ na ihenya gũthiaga atĩa magathiĩ na ihenya. DJ mũndũ ũgwĩtwo Kĩoi na Samido mararĩ na board very strong. Yes. Na merutĩte ngita hamwe na magathomithania maũndũ maingĩ so rekei twĩtĩkĩre ũguo. Ngaroia Sir James rekei tũmũcokie harĩa gĩtĩ-inĩ na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Yes. O tũgĩthiaga na mbere Kogi ka DJ onayo geithanie. Haya twarĩkia, thank you. Twĩna Evans Demethiu Kogi mainaga na magua. Evans Demethiu mainaga na magua na gĩtĩo kĩnene nĩ mũno ũke tu ũgeithanie nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ na ihenya tondũ mũtungatĩri aranjĩra akwete ndagĩka 35 twĩna mathaa merĩ na nuthu. Haya agĩũkaga ũka Joel onaye reke twambĩre mũthuri etagwo Joel wa Global Event na no abangaga magongona na gũbanga maũndũ marĩa magaikara wega nĩ twĩndwaragia mũno but thank you so much nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũrũgama hamwe na ithuĩ na tondũ twĩrĩra nĩ aini aingĩ biũ na twarĩkia ngwenda tũrĩkie nĩgetha tũthahũre ũhoro ũyũ tũinĩrwo nĩ Elijah Mira okorwo aci rwĩmbo rũmwe DJ nĩ ruoneka nĩ rwaga very good mama wao reke oke tũinĩre nĩ cousin yake. Yes. Ũka haha nake DJ witũ nĩ nani? Haya twari tũrĩkĩtie ũguo oho cognize chairman wa committee ĩrĩa ĩrarĩ harĩa mwena wa Homeland MC Kogi na gĩtĩo kĩnene mũno. Yes. Mangwe nĩ akwĩhoete mũthuri ũcio auge kiugo kĩmwe twarĩkia na mũndũ wĩtwo Elijah Mira. Tere hanini. Bwana asifiwe. Ĩĩ tũtigarũrĩte ũrĩa tũbangĩte no nĩ ngũiguaga onani ta itangĩenda kuma haha. Ĩĩ tũtekĩte maũndũ marĩa mũndũ ũgwĩtwo Kĩoi Junior arekaga. Mwaina nyĩmbo cianyu no ndinaigua mwaina rũmwe rwake. Ũkai haha. Ukai ukai inyuothe aira mundu gwitwo Elijah Mira aturikirie ukai aini othe aini othe ukai rwimbo rwa Kioi Junior tumixere nyimbo ithatu o kusumix ukai ciake ukai aini othe mundu wothe ona we urenda kuina kuma rucio no korwo ni ukuonwo no nyitirĩrwo na twina chairman wa aini Eva Maina. Eva Maina twinake haha nĩ wega angĩtongoria aini nĩ wega kũmũ recognize. Yes, aini twĩkei Joseph Aita ĩrĩ na rwĩmbo wĩna kũrũria kũrũria mwarutire Karambu na Joseph Aita mũracoka mũrageithia Tony Young rwĩmbo-inĩ. DJ mutungatĩri aranjĩra ahota gũikara haha tũmũgũithie no tũthiĩ rũmenjero-inĩ ya mwathani mũhũrĩre irũĩrũ wega nĩ gĩtĩo kĩu ukai nginya haha igũrũ ukai nginya haha mũndũ ũcio magua arĩa mekũiganĩra magua atongoria chairman Samir mũtongoria haha Cheza na ingĩigua rĩtwa rĩaku rĩagwetwo handũ makara ta fridge ta nĩ fridge ingĩigua rĩtwa rĩaku ona rĩngĩ-inĩ makara ngainaina ndaigua ta ndagĩa hypothermia mwili wa Maasai salimia ngalito twatiganire nawe ĩndĩ twagĩire ngarari tũkĩranwo mũno rĩngĩ na makwa mwĩtĩo witũ ithuerĩ twarekire twarĩrĩrie na harorĩrĩ rũmĩrĩo mũkwaria no ingĩigua rĩtwa rĩaku rĩagwetwo handũ makara ta fridge ta nĩ fridge ingĩigua rĩtwa rĩaku ona rĩngĩ-inĩ makara ndainaina ndaigua ta ndagĩa hypothermia Nindaikinya kange kairĩtu cukawe aratana andũ bamĩrĩ makĩtũkira na ngĩmũtwara gwitũ tũkĩranĩire mũciĩ tũthereme na nyonaga ta caiganĩire no ingĩigua rĩtwa rĩaku rĩagwetwo handũ makara ta fridge ta nĩ fridge ingĩigua rĩtwa rĩaku ona rĩngĩ-inĩ makara ndainaina ndaigua ta ndagĩa hypothermia kana nĩ mũcumarĩ wakwa mwatũkĩte kanua nĩ kĩrimũ rĩmwe rĩkarũmarĩirio nĩndakena mũno nĩ kũmenya wonje waku mũtire gwakũrĩmaga mũtikũrĩ riũa na kogokogo ndukanĩrwo ta mũhiro tu na nĩagũrĩko kĩndĩra ici nĩ iregete ũgakĩũyũ mwarĩrie ningĩtogora nyingĩ wakwa wĩoneke nĩngwendete. Amana tikwairugithia switiwali nĩngwendete kenithira itatigĩirwo tingĩra nikendo twakuma kũrĩa kuonete njiguaga ndaiyũrwo nĩ gĩkeno. Weka mikono juu. Muhũrĩre Mwathani ũcio mwega. Thank you. Rĩu nĩtĩkia tũgũkinyia hau maũndũ megiĩ aini. Wakwa kinderie Thank you very much. ũyũ ũrageria ona ngiuga aratindage mũkenu Ona ũmũthĩ mũtuge. Thank you very ũyũ much. ũrageria nĩmũto irio mbega nĩ mũkarangĩre Nyoka mũtuge. Thank you very much. Wewe kwenda mwine na rũa. Wega. Yes. Mimi naitwa Chalo, nimetoka Machakos County, nafanya kazi na Magwa Kioi. Thank you very much. Eh, Mũrĩega tũrĩega. tagwo Shiko Baby tũinĩte mũno na Kĩoi twandĩkĩtwo Blue Spring na Kĩoi na Kĩambati nĩ Mr. Huja tumekaa naye sana nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo Shiko Part 2 nĩ kũrĩra niĩ ndĩrarĩra. Thank you very much. Mũrĩega wega. Aya ikia kambiti kwa nyoroka. Asante sana. Mwaso Mwaso enge. Na mimi naitwa Sami Kasem mkuni wa bass. Ni mimi nachapanga nyimbo za Kikuyu bass. Thank you very much. Nĩgana magua. Athuri nĩ andũ a bata ona gũkĩra thahabu na tondũ ndirĩ ndĩragĩa wakwa rĩrĩa ngagĩa Yes. ngamũmenyerera ta iria rĩrĩ riko Thank you very andũ much. aicu no niĩ njũĩ marĩa ngereire ndĩ mũirĩtu single. Thank you. Siko Chepchumba. Rũhĩ wega. Gĩcidonyo cidonyo wa gĩthomo karĩ kĩgĩkĩ weire njĩtagwo engineer Sam Kanyambura. Wendo wa ibango. Thank you. Mũrĩega Mũrĩega. njĩtagwo Anita Angel na kĩo-inĩ wabundithirie kũina na ngĩmũcokeria part 2 gũtirĩ hĩndĩ ũkona mũhiki ũngĩgũkirĩrĩria no ngakĩrimũ tawe. Thank you very much. Ũrĩa nĩ rũhĩ wega. Nĩ ma mwĩrĩ no maguta angĩkorwo nĩ wembeti mĩaka ĩrĩ ti mĩthiru njĩtagwo Mani Mwendia. Thank you. Wariganĩirwo nĩ mataro macũcũ arũme matiendaga kuonio ciero. Very good. Njĩtagwo Queen Gaceri. Very good. Thank you. Mũrĩega. Njĩtagwo Samidi. Sami ndũire na kĩeha kĩa wendo wa gweterera. Very good. Thank you very much. Kĩeha gĩthire. Aya, praise God andũ aya Nina. Kambiti. Ĩĩ. Ah, njĩtagwo Msomaish mũini wa nyĩmbo cia mũgithi Ehe. ya kĩũria ararĩ mũrata wakwa nĩ arahũragĩra ngita ndathiĩ kũina. Yeah. Very good. Thank you very much. Rũhĩ. Mũrĩega njĩtagwo Ngina wa Kenyatta niĩ ndĩmũinĩire password ya ngoro yakwa wendo nĩguo wanyingĩrire ngoro thĩiniĩ ũgĩtuĩka password ya ngoro yakwa. Password, Thank you. Ĩ nĩ ũrigire taga nĩ ũrigire taga ĩ nĩ ũrigire taga wamenya nĩ ndaiganĩrire. Njĩtagwo Shikuka people. Thank you very much. Kaboguotore witũ wa mamokere witũ ndingĩkũikia switi mwathani rũgũcwo kwaga gwĩtĩka gwitũ gwatũma Asante. ndĩkĩro. Ĩyo njũkĩ. Thank you. Professor Karash. Munyaka waku ti wa mundu ũcio ũngĩ, tiga matharau macio ma mateni. Gotagĩnyiha ta mũrũ wa mũndũ, ahũrirwo na kĩambo mũtĩ-inĩ, na baba wao nĩwe mwene rĩera, na baba wao nĩwe mwene rĩera. Matagwo George Poro. Thank you very much. Wega ũguo mũrathime gĩtũ nĩ Gatũndũ. Kĩondo kĩnene kĩnoru kogũrũkaga mũcene mũingĩ mũndũrũme korĩhika banga mũthenya nĩ hinya tũkũracĩrie na nĩguo tũgũkũranage harĩ arũme. Njĩtagwo Njega Kabadi na show ya mũico nĩ Ibaca Torĩ na Kĩoi. Thank you very much. Rĩu ti rwĩmbo nĩ irumi. Harĩa ikagia switi tiho mwendwa egũaga ĩtarĩ mũting'o we no Ngai ũraga ngi ũgũthoma cia thutha ndirĩ na wĩra waku weringie mwendwa wakwa rũrũ nĩ rwa nyarĩrĩ na kamacini karungo part 2. Very good. Metagwo Ambitious na kũgũrũkia family. Haya, aya matinaga hutia kabit kanini meke ũrĩa mekaga ihenya na mũtikae O karĩa keho. O ihenya. O karĩa keho. O ũrĩa ũrĩa ihenya ihenya ihenya. Shika shika shika. Angel dancers na naitakia ikamso kĩomena mandĩkĩtwo ũguo. Very good. Mimi naitwa Irogo Toothpick, kijana ya Joroko na ukin mimi Toseka Tutura ako area, ako area ama Irogo Toothpick, kijana ya Joroko. Ũrĩa tũhũragĩra marebe. Very good. Mũtumia mwega kwa tũhakaria gĩcuke. Mwathani agocwo, njĩtagwo Wangari wa Njeri na ndĩ mũhonoku. Ndĩ mũigua nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Asante sana. Iria tũrĩ nawe nĩ kĩwendo kĩingĩ, iria tũrĩ nawe nĩ kĩwendo kĩingĩ, coke tũine kaba gwĩkenera. Asante sana. Ĩ kaba gwĩkenera. Njĩtagwo Seka Junior wa Kĩenji na niĩ ndĩ wa Gatũndũ. Wega twathiĩte. Ehe. Wendo kĩanjia gũtirĩ mũrĩ na mũtigane mũrekania ta mahĩndĩ ti ũndũ ĩ njĩtagwo Kanise Karema kuma Karatina. Thank you very much. Rũĩ wega. Tũkorwo tũbangĩtwo ũguo raini Mugeni Mugeni njĩtagwo Siskaremi kuma Meru no nyinĩte na kĩmĩrũ rege Tukuenje mane ya kĩtharimo tukuenje nĩyo ndonere mwendo wakwa onikaremi nkĩgĩa na rũbaru rwakwa. Thank you, thank you, thank you, thank you. Very good. Hey. Wana pum pum, wana pum pum, wana pum pum. Piki piki ponki, paka miloni discount, ni wa ponki, wale wamenyonzi, mali safi safi. Ũranĩriragĩria kĩhiki kĩega gĩtungu kĩete kĩnanda wega tambatire cia kayore. Njĩtagwo Shira Kajuni. Wega. Mwanake mũrata. Njĩtagwo Madam Sue ndirarĩra ĩ tondũ wa gũteo ĩ. Aya mũrĩega, njĩtagwo George Michael Kaburi wa Njoroge, nĩ mũgeni industry-inĩ ĩno, nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo ndũmĩrĩri ya Lucy. Very good. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ yaku Lucy, ũrĩa ũkũrĩa ũrĩ iherero kana ikenero, tondũ andũ anyu mathũngũthĩtie o ta mũbira kana mũgarũro. Yes, thank you very much. Karibu sana industry. Ũcio serious. Eh, na na Wewe ni haraihu. Gũtirĩ iherithia rĩkĩrĩte rĩa gĩkuũ tondũ nongĩohwo njera mũthenya ũmwe no ume no warĩkia gũkua ũkamenya we nĩ wora na worwo nĩ maũndũ marĩa marĩ gũkũ thĩ. Thank you. Waroko kang'ethe Jabezu. Eh, Jabezu. Waroko. Mũrĩega nyina ningĩ Thompson Steve kĩrĩa tũratũrĩte nake ndaci yakwa nake ya mũico harĩ mweri 13 kũrĩa twatwarĩtwo nĩ gĩtaũ wa Rũngai na niĩ ngũmũinĩra ngeretie gwetha kĩremia njũrage ngere na thirĩ waku ingĩkũrĩha tondũ njano na ũndũ thirĩ wakwa. Thank you very much. Kagio mathire. Ũrĩega Gatũngi Mũcabi Kĩnyũmba TV. Very good. Na nĩ ahonokire. Yes, ndamũgeithia njĩtagwo Timo Esther ngũhũragĩra ngita harĩa Inoro TV na UJ Nĩte rwĩmbo rwĩtagwo niĩ ndimũĩ, niĩ ndimũĩ, niĩ ndimũĩ, ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ. Santi. Aya, ũka. Muria nä ndä må inä re rwä mbo ta må rarå thä na må ingä niä ndona irerå mande nyitithä tio nä må rata må rarå kaä kwaga gwatuä kire kwagana na niä njå kwaga ti kwagana hamarä tondetwo Masha Arap Sorai. Thank you very much. Ũka ihenya ihenya. Posta ya kinyumba ya Mande nĩ yaihũra. Amarĩtwa njĩtagwo Mwasi Karasinga. Rwĩmbo tũmũinĩire na kĩrũngĩ tũinaga nĩ mamũtiga ũndũire wake ĩyo nĩ ngombo nginya hakiri ningĩ cigũgĩthua ndongoria nakĩo injunia nĩ ũreyonera. Mũthuri, thank you mũthuri. Mũrĩega. Tũrĩega. Tagwo BM wa Njaũ, mũini rwĩmbo rwĩtagwo ciugo cia ngoro. Nĩkĩo ndamũhe ciugo ici mwendwa, thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro. Kũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ ĩgakinya ũcenjie, nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria. Rwĩmbo rũu nĩ hit, wĩkĩrĩre kĩyo. Thank you very much. Mũrĩega. Tũrĩega. Njĩtagwo Gigi Junior, nĩ niĩ ngũinĩire kanamba karĩa Ciro we wahete ndakũhũrĩra Ciro ndũigana kuoya ona message Akũheire ene. makotonaga ĩ no he mwĩhoko Ciro nĩ harĩ njĩra. Akũheire Wanjirũ andũ a Wanjirũ. Twende next. Ĩhũra. Njĩtagwo Kamau wa Wairimu na nĩ niĩ ngũinĩra kairĩtu ka Wanjeri na ma niĩ nĩngwendete onokorwo wĩ mũnini kairĩtu nĩngwendete. Thank you. Next. Tũthiĩte. Yakapendo Ipendo. Ore maundu nama nama na yondo Jaisi goki mare kuona magoka njira kimoni. Pia nĩ ya hiti. Thank you very much. Ndungata Narona nĩ warurũkĩrĩirie mũthuri, nĩ warurũkĩrĩirie mũthuri, ũkĩndunya irĩka nĩwarũkama ng'ombe yakwa ndamenya ndatuĩrĩire na thĩ. Ũria Isa James. Thank you very much. Iwai tũrĩkie ũkai haha kwĩ nginya ũkai haha nĩgetha tũrĩkie. Njĩtagwo Nikia na ndĩ one one OJ. Thank you very much. Haya tũrĩkiei. Wĩ thayũ? Okay. He kaũndũ ndĩrenda kuga.